akijira ni Trizale ndakwa ararutire bara njeru riu yahota gututhuka gatagati wa Triza na Karagu. No before twarie ndeto icio, Bernice Orani ni okirira Karagu muno ni undu wa muthenya wa mathiko uria mahurukagia his own brother. Bernice akiuga andu maugaga Triza is toxic, no mitugo iria Karagu arutire during muthenya ucio wa mathiko ni onanirie kihumo kia ndeto yothe. Akiuga Karagu ahuthirire muthenya ucio ta introduction ceremony, akiuga she realized how strong Triza akoretwo niguo deal na character ya Karagu. Karagu used opportunity iyo ya mathiko ku introduce ciana ciake agite nja wa kihiko kiao na Triza, na ni undu wonekana kwaga gukenia Bernice Orani ona hanini. And talking about ciana, Karagu agite nja wa kihiko kiao na Triza, he introduced his son Elvis uria riu mami wake eyumiria na ndeto ya tuthura gicajama. Mama Elvis akiumbura ati niwe wari ahikio ni Karagu ta good wife and no Triza, na korwa gitariria uria akorirwo akihesitate kuhikira Karagu, na hau niho amuvire very fast kuri Triza na makihikania, alleging that mieri etatu thutha wa Karagu kuhikia Triza ni makorirwo magitigana na Karagu agicoka kuri we akimuthaitha muno niguo mahikanie, na akorirwo nginyagia akimutwara kuri mami wao tondu ni enda kuitikia kana fiu ni matiganite na Triza, na korwo gitariria uria nginyagia makinyire kugia kana kao Elvis no auga muthenya uria she got pregnant, hau niho maundu makorirwo makiharagana gatagati wake na Karagu, na Karagu nginyagia agithama kuria aikaraga ndeto ya korwo igituthura gicajama kinene muno, no niguo akorwo akiuga akijira ni Trizale ndakwa ararutire ndio ajerire ajerire ndakwa ararutire kimurate akirutata kijira mwira he hau akatagikire wega unaona tukira noguo kijira riu riwetire takuhikie na ithuire timuria ru twikohikire ke uri murekire ohiki asa andu mekaga atiriri ona hena mukuri no ke wana haha iko wetarito mugwete tu nake matiganie na mutumia na no be mathirio kanitha mbete kihoero koguo naye niguo togwika niki mwira ni sawa niki watire na ngoro tokorwo tondu ni manitiriagiria kuhikare tokorwo uyu niwe muthuri wakwa na ndareherwo ni Ngai rungu murega riake ririke ngoro ndikaiya muthuri